Ituria kiahanĩrio rĩgũmĩire itura rĩa Kapsita ward-inĩ ya Tulimoro thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita. Mama moja alikuwa anapita akaona mtu ananing'inia kwa mti. Akaambia mama mwingine mwenye anakaa kama caretaker, wakakuja wakaangalia, wakakuta ni mtu amejiweka kamba ananing'inia. Na ndekumenyekanaga no hindi ria thigari ciokire cia mugarura nionekanire na amenyekana ni mwanake wa itura riri rito na mwanake urari mwirutiri wira. Gitumi kia Joseph Njenga kwiruta muoyo gitire kiramenyeka guku aikari a itura riri makimucakaya. Mwanake cio ni turaragia nake ona ndeigwe handu gibarua ngamwitira hoko ni mjengo ni ajuragia fulani amekuja ngamwira aje kuja. Kuna mtu alikuwa anajenga hapo kwa jirani yangu akajuria atiriri Njenga ni okite ngamwira ihi ndokite no ka nigukwira mwendere na gwaka. Riu turagikaririe uguo tutekuona na hindi gitugicamania nake na ndionire muru. No kuringana na aria maikaraga hakuhi na kwao mucii maugite Njenga ni arakoretwo onanitie dalili cia kugumirwo ni murimu wa meciria indi ni arakoretwo akiamukira urigiti na akahona. Thutha wa kindu ta mweri umwe ri niguo riu ndanjirie kuigua Njenga nionekana enjaga na ni ta murwaru. Riu tukianjia kurira na mutumia ungi jirani no tutiamenyire niki niguo tukigua ati anga ni depression iramunyitire. Hindira mwana kiagia no nduramugia reke ethage mundu wa kwaragiria maundu ta macio nigetha akeiturura. Mweri wa kenda ukoragwo uri wa kuhurana na ciiko cia andu kwiruta muoyo muingi ukiurio wiyaragie riria mundu aingihirwo ni meciria handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Kapsita gicigo-ini kia ubunge kia Moro kaunti-ini ya Nakuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.